Thank you.
Tawala, Jesus, Tawala.
kuria akamakite mithurire na yitu na niwe mwathani uria turi thuraga tumuhoyaga ona tuture matuku maitu mothe tumuthaithaga tondu tungia kumuthaitha akwira no tukoro tukiurira nginya guku turi atondu augira twakoro tukimukaira tukamwaragiria kaingi na kaingi kaindi mwire ngai ni wagutio na ngai ni aturite ekumoria akienjirio thino na ona kumona mbereyo nginya umuthi no atuire mwathani agocho Bwana Yesu asifiwe. Jamara kegile. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaikiwa dua kamera. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ah, asante sana. Niyedike na kauru. Gagito DJ Kovera. Ndumuthi nituwa giu kanigeda. Tuketerefe hamwe tafarireno ya rumuka. Na wangina tukia jeti ya li. Na tukimenye bandi ya muthi nyomu muthi. Na wetu kimenye ukihana ati daonigo kuira kuria. Ogoro getuwa li liere. Kei tuhoe matu itiki. Yeti guo. Kei tuhoe. Mwadhani dhinyo wali tuwa ya Jesu Kristo. Nituwa kabre ya kumadha na mahida maya gai otuhete. Nituwa shokia gado shia mwanya mwadhani. We utuile tene na tene. We ono mwadhi uyu uturaga udhamakaga mwadhani. Tuwa uza idha mwadhani. Tuwa rana na idhwe mwadhi nyo uwa mwadhi. Tuwa hoya atireire mwadhani. Leke kia bireli ya geke tura bireli ya hali. Okoroha mwe na idhwe. Tuwa hoya atireire mwadhani. Totige dina bere utari kwa mwadhani. Tuwa uza idha. Okaha hamwadhani. Nigeza aduwa kumakoro makia lirio. Aduwa leoze mara atuirera mwadhani. Leke mahonio. Leke magie mwihoko, leke ma make the new energy thini wa mwadhani. Todo wenu wa uhe anaga hinyoshi mwadhani. Tuwa hoya mudoshi weha udhivitari ni mwadhani. Ura atu ilorela, ahota kukuroe naruwa muige muno. Muri muri omotidekete mwadhani. Kanaga kuroe na meshiri ya maige mwadhani. Na iko mudhinyo wa uhudhira mwadhani. Omuhe mwihoko, no omuhe hinya, no omuhe ni. Nigeza aga atura kakanaga wega waku mwadhani. Jehova ni tura hoya atiriri. Ari othe maratwira muthenya uyu muthi leke magio na uge leke magio na utheri nigetha muone haria marathi mwathani bururi uyu witu ni utuheta bururi mwega tucokia gatho tugatirire mwathani ni thengio bururi uyu witu ni uthiete wega mwathani na haria atarathie wega mwathani ri we ni uhoi na ni uwi kihoria kia undu ucio mwathani nikuo tugakiuga atiriri atongoria aitu othe aria marikiru kuo mwathani ri twahoyo mahe uge leke umahe uge uria umanite na kuri we mwathani leke matutongorie kuringana na wendi waku mwathani na turahoya atiriri ria tukarekireria wega mwathani tugagucokeria ngatho ari othe makoneini atabarire no yarunguka mahe hinya mahe uge mahe wendo nigetha tabarire no yagire na kuro gikinyira mamilioni na ngoro cia andu mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen etungei amen na we mucito dikiri na ageni aria magiukite guku na niye dimuwe na ruiburu mwe. Mwenda kuwaria, chunga yutari wale mwenyudu. Mambo waki otumaga ire masyagane. Nalele awoko wake wala wataburuka. Tumaga tate ongine ginyo kwe. Naliko longore ya iso seke tesea jiwa. Mweta mwari maoto makaiyo. The worshipper, I get to introduce the band, the I get to the Matthew Meseko, then the Makia, the Bokiro, the camera area, okay to introduce. Amen. Praise the Lord, Mwero Rediwa, Inoro TV, Nijitago Mose Worshipper, na Nimioko Kayesu Nibuana, na Netwa Kenamono Nibuko DJ Covenant. God bless you so much, and on the team Ito, na Netogata Gamua, the Natokamogosa, Netodo, Neman and Emma to Kiri. We come from different places, not to our united. They knew to our music. In Meta Kirinaga, Kotogueta Wabariso, and Wabariso in Meroide, Kirinaga and Meroide in our TV. Nego, Rosini Rodo. Yes. Mundua Miaka, 45 or 55, that is Jenny Kudi. No, in Gere. No, in Gere. Brava Tarokia, oh. Vocals. Vocals. Mm, but then a vocals. Eona, ena me akaite. Okay. Good. Like that's why you're. Oh, honey, you're a good one. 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 You're a good one.
na mbara nyingi muno no ngairia oka asenjeje maundu na ifuse ya ritho ndu akagarwa ni maundu pakagira praise the lord akagarwa ni maundu magikara wega ndei kwira basio ya nyingi muno atagarwa ni maundu magikara wega nigo mugapo wake utumaga nata yongibie inyongoro ine ni ona ni ngorogo utungatine wa weini but mostly tumetaga worship ministry yes tetito deno utungatosi ona ni mete kirinya gadia no huduma ya kwa Nairobi diocese kanidino wa anglican lego tungata gara is case St James Buruburu nyondo wa ogosi wa kai ah ona ni de na nyimbo sia kwa no sia kwa sia Rudy Omiro wa kwa international oh okay Baca ikan pona, bokorwaha, maka sok dia kengkal kemono. Rudi apa nih? Apa nih yang rubur aku? Rubur apa? Rubur itu nasional. Tulia, tulia, Mungu wako yupo. Tulia, tulia, Mako yupo Paji leko? Ne Kenya gadia Kenya? Maka menyake tuwe di kiego uwe Kenya wa mkirebe na mwriwa tarada Thank you Kwa hivyo ni the only mother mwriwa kiri ya groovy ni nyo Nadika ane hili kuwa mento kwa rotu ni umwe peke yake Ne mekuo? Eh mekuo Mekuo ulatawatiliye woka na kene Oh, ok Aya Kukuzia kamero Mwadani ya gosho Amen Jita kwa Razil Sijin Amen. Thank you, Muno. Tumuteithia na kamero gaku. Ake agitugeithia, agitwira ritwa riake tigarire ngwiritu. Asante sana. Mwathani agoco. Amen. Inoro TV. Nia marĩtwa jĩta mũnjimu. Na makĩria mothe nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa mũno. Nĩ nyumĩte kũremera wa Mũranga. Mbunge ya mũthĩni. Asante sana. Good. Kitha wambĩrĩirie kũhũra rĩ? Ndĩna mĩaka ĩtatũ rĩ. Mĩaka ĩtatũ. Nĩũramĩmenya wega mũno. Tũgĩthĩ nĩ wa keyboardist. Na niĩ wambere ngũgeithie DJ Covenant. Ndagĩrĩka. Oke ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ mũhonoku na niĩ nyumĩte kũrĩa Gatũndũ na njĩtagwo Sir Edwin Producer kana Edwin Kariuki wa Gĩtheru. Na Gĩtheru arĩ mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa Gatũndũ anjĩrire na akĩehera Inoro-inĩ. Yes. Harĩa andũ ngwenda kũgeithia? Nĩngwenda kũgeithia mami witũ. Nĩũndũ wa gũciara njamba. Mũhoi njogi wa Kĩnanda. Na ngeithie gasista wakwa na njoke ngeithie andũ atatũ kuma kũrĩa thomaga kanitha kũrĩa mwena wa Waithaka ngeithie Engineer James na Dini wa Kĩgoco na Meja wa Kĩgoco aigua ageithĩkĩte mũno na nĩtũgũcemania thutha ũyũ ta